ya muthuri de mwega muno uri akuo ndi okuo uhoro waku na ndi na uru na gwitwo ni kwega ya ndona gandu makiandika kundu na makiuga ati ko ni kuraurire basa ni hindi gwatata ni gwatatire no tibura ni gwatatite muthenyo ngitayo guka hanini no tibura ndokora ni kundu kuri urugari Ngai nego turehere ubura tumietereire no na ibasa ni ragenia no gabara kare gaku gakianda ka mai mahiu ri ni gakona jamu muno we ni gakoragwo na jamu kabara kawi koru kariu hende harare jamu tathi ko igire yokite kinya kino yari ndaibire jamu ya tidekeririo kundu fareo giaramio riu fareo niguo turagia thirikari turakiuria thirikari twaramirie fareo giaramio ige na reni ta ithatu ya guikoroka na kwambata ikire roka hasra redi roka ha redi roka kule satellite no woditu no mai mahiu ko no mai mahiu no farere yake anda farere yake anda no yaguthie naroko riu redi ukegereire ndia ikoroka utheri wa rari uke kule gwetagwo satellite hau ndigo kihingura mwene muno nigo kuhinguka tondu kugea na internal container depot na giceceni kinene kia migithi riu hau he gukorwo na tauni nene muno kuko kama ugwa njira tukaigire tuthie tuigire na ibasa okai muigire na ibasa mungigire ko uri mundu agire na kaburoti akate nyumba ri andu aria othe mari ukaga kumarira rako leje wakati ma uko nyitoga ni karibu njoroge na mundu gitoka ma karibu sana thank you asante gwero ragira njoroge wa githinji agikugarurie ande muraka ige rurie rutienda ukungo na shuka mweru regio muno mwiroreri na muthikiriri Inooro TV he kiuria tugukuritie na no turathi na mbere na kwamukira mawoni na kiuria kiu kiuma hari andu atano aria maracaria tigiti wa Jubilee no umwe wao we urona ungihota governor wa Nairobi Evans Kidero hari Bishop Margaret Wanjiru, hari Mheshimiwa Dennis Waweru, Mheshimiwa Sakaja, Mheshimiwa Senator Mike Sonko na Mheshimiwa Peter Kenneth. Hari andu acio atano ri no ungineo tigiti wa Jubilee na agatuika governor wa Nairobi ahotete Evans Kidero wa Kodi hinde ithurano cia 2017. Maoni macio no marathi na mbere na guka na tugitiria tabarira ni turi kwira no kuringana na inywe uraneka ari na uhoti ucio. Idare ria kere tuthia kundu gutiganite thiini na nja ya bururi wa Kenya twaucariria ageni mari no menyo na utauku wa maundu ngurani ma ukuria na uthii wa nambere tukamarehe tukorania na uciuria tugacira tukaraniria na kugeria gucaria kihonia kia maundu ngurani maria makoragwo magitugumira njetikiria nyingire oguku aini aito au muthi moimete itura ria mai mahiu riria riri thiini wa constituency ya Naivasha county ya Naikuru ndathi gwika atia guku ndathi gucemania na muthuri wetagwo John Kihiko no mwandu aria mataukirwo ni maundu thiini wa itura riri nigetha twaranirie na tumenye mathina maria mari guku na kihonia kingiuma naku ndereti itu egie uhoro wa kura na uteti kana uteti na kura ndikana guku mai mahiu guku Naivasha guku Naikuru inyu ni muroya kura kanasha ndikana mwena itumi cia kwaga kuya kura kana mutire nacio ta kuria kungi iyo ni ndereti iria tugukorwo twinayo na mawoni kana ciuria ni cithi na mbere na guka kwitukira Facebook page ya Njoroge wa Githinji na nie iria koragwo ikirorwo ni manager wakwa itagwo GVN 048 kama waka ngethe bwana John Kihiko gaithe kana karibu sana idageithe kama no bwana kama neguo na idageithe kama no kwa Inooro karibu sana ngoza gukigeithia andu agwitu kuria mai mahiu ndimageithie na ndimere twi hamwe nao tondu andu acio ni ndimendete muno nio manjirire makinjira ati ino ningikinyia mugate ati ngineo mugate ndingirira njira riu uhoro ucio ni ungenagia haria kurino rathakwa manjirire uguo na ni nyona ciugo cio ciama no karikinya hindi mweri wenana ndimakinyirie mugate mai mahiu niko mai mahiu ni wodi ino matura 12 thiini wa Naivasha constituency nio ihakanitie Central Province mwena uria ungi ikahakania Kajiado na mwena uria ungi ikahakania Narok ihakanitie uguo na counties icio ithatu Kajiado na Kiambu na mwena uria ungi ikahakana na uguo mai mahiu muhakaini wa county inya
Naroko, Kajiado, Kiambu, na Nyandarua. Ihutĩtie ciothe. No Mai Mahiũ Nakuru County. Nakuru County. Nĩyo mũhaka-inĩ wa mwena wa itherero. Karĩ itũra rĩa mwanya atĩa? Nĩ rĩa mwanya. Na Mai Mahiũ nĩkuo kuma ũtonga ũrĩa mũingĩ ũrĩa ũteithagia Nakuru County. Nĩkuo kuma mahiga ma gwaka na kuma mũthanga nĩ kuma indo icio. Gwetirwo ũguo nĩkĩ? Gwetirwo Mai Mahiũ tondũ harĩa Kĩnjabirĩ hau mũtitũ-inĩ he maĩ matherũkaga hot springs ciatherũkaga ciaumaga Mai Mahiũ. Rĩu nĩkĩo gwetirwo ũguo andũ nĩ mathiaga ho magathiĩ ona nĩ hakĩtwo matangi nĩ athũngũ a Kĩnjabirĩ andũ mathiaga magethamba na Mai Mahiũ nĩkĩo hetirwo ũguo. Gũikaraga andũ mahana atĩa? Mai Mahiũ gũikaraga andũ a kuma mĩena yothe tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ nĩ cosmopolitan na nĩ taũni rĩu ĩna andũ ta hakuhĩ 100,000 na ĩrakĩrĩ na andũ anyinyi nĩ thiĩte ongererekete ta rĩrĩa kwarũirwo haro kũrĩ andũ aingĩ mũno moimire Naroko na arĩa angĩ Naikuru na arĩa angĩ kũrĩa kũngĩ magĩikũrũka. Ningĩ andũ nĩ marauma Central Province kũrĩ moimĩte Kinoo na angĩ Ũthĩĩro na angĩ Rwaka mendia tũmĩgũnda twao magoka kũrĩa magaceta nĩ kũndũ kwĩ riũa ona Kinangobu andũ meragwo marwara kũrĩ andũ akũrũ mokĩte mũndũ arwara akĩrora handũ he riũa kamenya gũteng'erwo Mai Mahiũ magagĩũka. Thengiũ mũno. Andũ acio 100,000 kana makĩria maikaraga itũra rĩrĩa Mai Mahiũ rĩ nĩkĩ mekaga nĩgetha meonere ũboco wao? Andũ acio nĩ a biacara kwĩna biacara cia mĩthemba mĩingĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ transit rĩu kwĩ mĩkawa ta 10 ĩtahingagwo 24 hours tondũ andũ arĩa maroima Kisii angĩ makoima Tanzania angĩ makoima Gĩthumo mageraga hau 24 hours na marori matwaraga indo Uganda na Rwanda nako. Rĩu kũndũ kũu kwĩ mĩkawa ĩtahingagwo nĩ handũ very busy na nĩ gũkĩrĩ ũrĩmi nĩ kũrĩmagwo mbembe na mboco arĩa me mĩgũnda-inĩ nĩ gũkũragio itũngũrũ icio ona ikĩrehwo Nairobi ici cia ngwacĩ cia ngwacĩ nĩ nyingĩ mũno ciumaga Mai Mahiũ. Nĩ maroya kura na kwĩ hĩndĩ ona kiumia kĩa mbere ta ithuĩ tuete mũno wodi itũ thĩinĩ wa Nakuru County nĩ tũroya nĩ maroya no matũra mamwe matiroya no taũni thĩinĩ rĩ tarĩu macini nĩ yoyaga andũ arĩa magĩrĩire kuma andũ 80 to 100 macini iria ciĩ taũni igĩrĩ tondũ nĩ ndĩrathiũrũrũkĩte nĩ ciroya ikoya 100 kana 90 ũkona macini ĩyo nĩ ĩroya andũ aingĩ no rĩu kũrĩa nja rĩ matũra marĩa marigicĩirie matiroya andũ aingĩ mũno gũtirĩ na andũ aingĩ mareyandĩkithia. Nĩkĩ? Ngwĩciria nĩ meyandĩkithĩtie na arĩa angĩ magĩkorwo ti aingĩ maroka. Ũhoro ũcio nĩ tũrageragia gũtuĩria tũkona andũ aingĩ nĩ mandĩkĩtwo hĩndĩ ĩrĩa kwandĩkagwo ndũrĩ kũu gũtirĩ na andũ ageni kũrĩa gũtirĩ na andũ ageni ũguo kũu andũ moete kura cia tene cia tene na hĩndĩ last year nĩ iroirwo mũno hĩndĩ cioyagwo kuma hĩndĩ ĩrĩa cioirwo rĩ na rĩu rĩ gũtirĩ youth ĩkinyĩtie mĩaka ya kuoya kura mekua arĩa mararĩkirie cukuru na nĩ moete mũno nĩ tũmahimicĩte mũno hĩndĩ ĩyo tũrathiũrũka tũkĩmeraga no nĩ harĩ na thĩna nyonete wa andũ arĩa mathamĩire Mai Mahiũ na mavutĩire kũngĩ andũ acio nĩ mokĩte merirwo atĩrĩ ũrĩa ABC ĩroigire ũndũ ũcio nĩ ũrahinyĩrĩria andũ tondũ kũratuĩka no mathire sub county headquarter rĩu gwitũ sub county nĩ Naivasha na nĩ kilomita 36 kuma Mai Mahiũ rĩu mũndũ ekũnindia arĩhe tigiti athiĩ acenjie acoke arĩhe tigiti acoke ũcio nĩ thĩna mũnene wetha 200 kana 300 nĩgetha ũthiĩ ũgacenjie kura rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhinyĩrĩirie andũ gwitũ tondũ korwo ũrekĩrwo hau rĩ no gũthiĩ ũcenjerio ũcoke andũ matirenda kũigua handũ mekũgata tigiti marenda tondũ nĩ cost gũthiĩ na magũrũ rĩu andũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ tarĩu gwitũ andũ nĩ tũkiuga tondũ rĩngĩ gũtirĩ maendeleo manene mekĩtwo rĩ nĩ arĩa mathurĩtwo rĩ rĩu mũndũ no akũrigwo atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndĩrathiĩ ngahũthĩre mbeca ciakwa na ndirona baida akorwo nĩ barabara ya gwitũ ti nene akorwo nĩ mũrika mũici itũra ritũ rĩtirĩ akorwo nĩ maĩ nĩtwagĩrĩire nĩ kũreherwo rĩu mũndũ aga maũndũ marĩa agĩrĩire nĩ gwĩkĩrwo nĩ arĩa mathurĩtwo agakĩona ona kũhũthĩra mbeca nĩ hathara no itũmi icio nĩ ũrona ci njega kana ci njiganu ti njega tondũ democracy nĩ ĩrĩ thogora democracy nĩ ĩrĩ thogora nĩgetha tũcenjie andũ aya oru rĩ no nginya tũkorwo na kura koguo rĩ mũndũ no nginya ehinyĩrĩrie nĩgetha athiĩ oe kura ona akorwo nĩ haraihu ona no ndĩmere magerie ũguo mũno magerie mũndũ ehinyĩrĩrie athiĩ akĩoe kura nĩgetha agacenjia ũtongoria mũũru
nigetha akinyirwo ni mugate heno ndubona kiko wa gweta uhoro wa maendeleo mateketwo ni andu aria mathurirwo mwaka wa 2013 ni maendeleo tamariku uguo mateketwo maendeleo maria mateketwo ri na ni ndanona ndiroreire inorongono ukiuria ciuria ri tari itura ritu mundu utari athie ndangimenya no ungithie no kuona farafara cia gwitu ciathukire biu na itiri ciari mu na itiri ciekirwo mahiga na itiri ciekirwo moramu ribu ni marima tari ungithi farafara jara gi uhoro yumite ithiete old Kijabi kuma handu hetagwo gavana farafara yo ni njuru muno uthie farafara ingi ihare hetagwo kalima mauti magiriti iyo etagwo rari na we koragwo imitaro andu ni matigire ona nduthi tikinyaga ugithi itura ria Nyakenyua ona bikiriki guthie no ithire ukethukite riu koguo ri riu arora maundu ta macio matikinyereire andu itura ritu thina uria ngirwana menya ni kundu guthena wa mai na mai moima kuria irima-ini mwena wa Kiambu mutitu uria mai macio ko ni matapwo maikurukirio andu no mateithike ona angi no marime tumigunda tunini na monage mbeca riu maundu ta macio ni mo matakinyereire andu na uhoro ta wa thitima naguo ni thina kuma matura mangi matari thitima gwitu na corona magena thitima ri andu acio ona no mahote ona gukihuthira thitima icio na marime nacio mundu ringi arithie ng'ombe one uria machine yake arirengangaga nayo tondu iria nario rina mbia muno ona ria marithitie ng'ombe ni mateithikite no ruona no ahuthirire guoko kurenganga mahuti ni matura ta mariko bona kiko matari thitima thini wa mai mahiu heitura ritagwo itura ria rari na hari itura ria Nyakenyua na hari itura ritagwo Ereri matire thitima na itura ringi ria Kalima na kugutire thitima no ya Jubilee ria to last malde mutimia ta kugo riu yo ina thina na ni oi thitima twagia ni gukorwo kinyereire andu na njira ya raithi ona itura ringi tagwo Kathima ritire thitima thitima yo ri yagie ni gukinye no twathie Naivasha ri to ni thieta maita maigana ona ndumetwo ni andu ngoraga thina maraiga atiriri tutire turaroketirwo mbeca cia gwikira riu twakirigwo atiriri tondu kuria kungineire kirwo ri gwitu kai mbeca irokitagirwo ku makoiga ati tutire turaroketirwo mbeca cia gutonyia thitima hau ngono ucio ni thina munene muno na andu aria mathuritwo ni magire gukorwo magikinyira undu ucio reke ngonya taberugamire huguria we wauga ni uthiaga Naivasha kurora horo wa thitima rumetwo ni andu ngeretio guteithia ni wona uria ngoda ukuria ndakumenya uthiaga atia ni gutumwo ni andu tondu andu ni mwende mutongoria ona gutuma njeta mutongoria makije mutongoria riu ni ndina thina wa thitima ha na ni ndahapuraire na ngiriha na ndina mieri 6 gathie gakora ni mane apuraire na ndire yaroketirwo mbeca itakimenya wabici ya thitima kana ni kigitumaga ikahingisha hau he na wabici ni ya thitima na Naivasha thitima ni nyingi na Naivasha ni nyingi muno ona ni kuya kirumaga kinyanga ya miruki ya kuria orokari haya tweherie president ari horo-ini uyu ni turehe mundu wetagwo MCA ni wathurio kuria mashinani ni turehe mundu gwetwo mubunge ni turehe mundu gwetwo senator ni turehe mundu gwetwo women rep ona governor ni tumurehe ho twabe tweherie president andu acio matirutire andu a mai mahiuira andu acio ri ni tuge mbeca wira uria mationekaga na wira uria marutite ni kindu ta ndiohete nyingi muno ni 25% 75% matirutite tondu maundu ta macio ma thitima ni ukuigua mundu ni arero horo wa thitima ni uraigua ni ndirathi no ri uthuritwo erwo ri eraga mundu hecima igiri tutore ki horo cio no ndagacoka kunyita maugaga atiriri ni wira uria thureirwo ri ndithureirwo wira wegi ciuri icio ndirorio nona ni ndimera atiriri muingi naguo ri nduyu uguo muingi uyu ni wokirie rucine tene ugithie guguthura na matire thitima matire mai matirenda kumenya marenda uhuthuria gite kiria wena kio guthi kumetiri indo ici niguo koguo andu aya atano mutimonete mai mahiu tutimonete na korwo ni mokaga ari mokaga na njira ya nyinyi muno riu gavana ni muonete maita maigana ona no senator ndarioneka ona women rep ndi hinya muno kumuona kuri andu matona mubunge ni worire muno tuge mubunge na MCA ni okaga no ndayo ndwekaga
na riu wagwito ndagikaraga kuu koguo kono na igikaraga kuu no amenya tungimwona maiki tondu uguo urenda kuga no utari andu mathure mundu uria ikaraga kuria he bata mundu uria onekaga mundu ungikora rucini kana hwaini na mwaranirie no mundu angikorwo aikaraga kuneneri niwona mundu ucio kumu access uri mwena mathaa maria we arenda kuoneka no mundu ikara itura ari ni mathaa maria urenda kumuona ni maria we arenda hau ni hotiganu aya ni wagweta horo wa mathina maria me mahiu na njira ria agirwo kurumirirwo kurana na mathina macio mawega maria me mahiu ni tondu wa mundu ngenda kuigirira investment opportunities ni nyingi taru mahiu no igwa ni transit town koguo mundu ngihota kuigirira okeri no ake nyumba cina bata muno nundu igwa started gejire riwe ne kurehe kiria container depot na ceceni na andu mariraraga kuu andu moka gukua container mariraraga kuu andu aria marathie na megithi makenda guthie Mombasa na kuria kungi to ni megithi ire tengeraga muno mariukaga kuu makararirira koguo mundu angioka nyumba kuu ri ya guteithika muno na undu uri ungi ni kwega muno kungia ku on a factory kungia ku factory ta ya mahua ta ya factory ciothe na nigetha ciandike andu akuwira koguo nige na muno koja anake aguturi ni very active tondu nio mekira marori muthanga kwina group nyingi kuri na anake ta 3,000 maruta wira wa gwikira muthanga niwona andu acio mekio muno riu andu acio magiri ona mone undu ungiri ni meguteithika tondu riu kungikorwo na wira kware mandikwo gukorwo na wira kungi mandikwo gwakwo factory mai mahiu ni right development ya ciothe ino heno ndo wagweta wa muthanga na njigwa muno horo wa muthanga wa mai mahiu wendagio atia ku muthanga ucio kuria nduri goro na tugeta Kiambu ndigwa wakaga ona kuria gugwitwara rio na Nyandarua magiraga kuu na wejagwo kuria kirima kia Rongonoti no riogi ukarutwo na hau harathi gwa koreri hetagwo satellite na hau no riogi kundu gitagwo kwa Nyakenyu ona mahiga magwaka ni maria mega moimaga ku muthanga ku umagana na bia cigana rori wendagio gitani rege ugakenderio tani imwe ta ciringi ta 600 tani imwe ya muthanga ciringi 600 yakinya na guku ningweka mathabu nyone ne ndona hakiu no itigire gucokia nduka ukihorwo ni andu biacara ya muthanga no riri muthanga ucio ni uteithĩtie andu akuu kuria gwitu ni uteithĩtie tondu anake acio maruta wira kuori ni mona daily bread matingithie kuhura andu ngeta tondu me wira riu magathondeka groups ingi cietagwo Haraka Youth Group ni nyingi eta group 30 kanena na ni mateithikaga no kiria tutateithikaga ri ni ati cecire yoyagwo ni kanju tene rari iri taru marongereire more than 100% marongereire ngiri na manahero liemu na mbeca icio ciothe itwaragwo Nakuru hatire mbeca itigagwo gwitu nona taru area rera ruta resources icio ri na nikyo juga ni ngithurwo ni gwikira muswada twetie mbeca iria 20% itigagwo kuu nigetha ikurie area hindi imwe raia yoyaga mbeca icio cia muthangari ni twahotire gwaka police station na ni ndatongoririe horo wa police station iyo ndi chairman wa development na ndi twahotire gwaka thibitari na ndi twahotire gwaka police kiria wabici ya dio na cio inicio ciakite noti riu igicoka mbeca icio igitwara gwe kanju iri hagie ikarehe part of the money rira kanju ya disoviro gwo kathirikari ino ri kanju igitiga kurehe riu koguo mutionaga na nduru aca na twagire ni gutigirwo wa fraction 20% yacio itigagwo ku riu nona gucoka na thutha tondu mbeca icio ithiaga gukuria maeria maria mangi ma Nakuru county hau na nyenda kwaririria horo ucio na thina aya no wali horo wa mahiga horo wa muthanga horo wa andu gwaka nyumba cia gendi undu ungituma mundu ende guka mai mahiu ni kurima ungiuka mai mahiu niko twendaga mai maingi ungiuka mai mahiu tari area itagwo ya Gathimari na Gicunguri mundu ona kwota ubanika mundu agethaga itunguru akendia 500,000 na milioni ni mendetie aria marima koguo itunguru urimi we faida muno niguo andu mai mahiu ri
wagwa ni cosmopolitan ni cosmopolitan ni kodo gutukanite a Kenya kuma kodo na kodo ni atia makireko ni amana uri kwa kioteti oteti wa ori o muteti wa gwito urorete mwena wa Jubilee tugaga president Uhuru acoke nigetha arikie wiro ria rutite miaka 5 na ni atukenetie muno miaka wa ikarite ri ni atukenetie na iturenda acoke akimukenetie atia na ni wagweta uhoro wa mai ni wagweta uhoro wa thitima uhoro wa barabara na uhoro wa murimi kwaga guteithio akimukenetie atia andu mai mahiu na mathina maci bwana Kang'ethe Kamau otaru uguo ri ungituika manager ri ukorwo andu aria wiraga matirahota kuruta wira then ofirete hanini muno non percentage ira nene ne andu aria makoragwo makiruta thania wira na koguo ndirauga atiriri andu aria mathuritwo ri nio matarutaga wira angikorwo thirikari ya Uhuru ni iraruta tari gwitu ukaheo 30 million woti 30 million cia gukuria maundu mwaka mugimari mbeca icio ciaheo ni county government 30 million ikarega kuruta wira ri hau noga Uhuru agithukitie tondu thirikari ni yariricire mbeca ikirehe gwe county government na one marega gukinyeria Wanjiko kiria magirire nako ni mubunge ri ni araneo mbeca cia CDF cigia gukinya nona hau Uhuru ndari koguo president ri nikio ndiroiga weri angikoo ni yaririca mbeca ici na nicio ni iririca gori nithe ndugukiona aria magiye ni gukinyia nio matakinyagia aria magirwo kurehe uthii wa na mbere nio matakinyagia uguo Wanjiko kana mwananchi wa kawaida wa itura ria mai mahiu he mahitia ekire 2013 tondu ni athurire president Uhuru andu matagakinya mugate niguo andu matagakinya mugate Wanjiko hau ni ekwendwe ciria ringi ciria rorere riu arore mundu ngania no atukinyiria mugate nigetha riri mathure mundu uria wagirire tondu wathura mundu utagirire ugucaba miaka igana na ndirari uhoro to cio ndi civic educator tondu ni fundithanitie civic education bururi wothe gathiuruka riu koguo ri Wanjiko agirire ethe mundu uria wagirire ukorwo ni MCA ethe mundu uria ungikinyia mugate akorwo ni mubunge ethe mundu uria ungikinyia mugate tondu wathura mundu urathie kuo acoke arie mugate wothe arehe ruitiki arira muhuko ati muriri aruitiki na ni nywe indo ici he gukorwo na thina kwandu matangikinyia nyama ni kuri matangikinyia meguthugunira bara mathugune ni mahindi marikinya riu ri andu amai mahiu masapotaga Jubilee me murengo wa Jubilee ni tondu wa president kana ni tondu wa president kana tuwe ni tondu ne ucio niguo murengo manifesto ya Jubilee geteithia mai mahiu atia angikoni umirorete ukamenya ne ututeithie tondu ni yendaga riri ni yendaga maendeleo makinyire mwananchi na nikio waigua na tariu dorio ni Njoroge ni Jugire farafara ithondeko tariu farafara kuma mai mahiu guthie kinya handu hegwitwo Kamandura fareo ri igiaga jamu gakorwo thaa 11 uma fareo uri kinya thaa 3 cio tuko jamu igithira kana rori ngigwa kana ge accident tukaundu kanini toria wona gatao ni gakari kagithukira bara jamu ikaingira uwo niguo kuhana kuri riu bara tewe ngeramio no tuteithike koguo ri thirikari uri njui ina mubango mwega na mubango mwega ni atiriri development ni agenda yao ya thirikari ya Jubilee na gwiciria no ugo twiga aria maretwo mugata makaukinya no thirikari dikona ede twarehete atumia marimaga twamarete gukwa inoro maumete kundu getagwo Maera na matwirire moima guku thaa 3 cia rucini megukinya Maera thaa 3 cia utuku ngeigua thaa nyingi muno Naivasha ni kurekererie niguo gukiria ageni Naivasha ni kurekererie na taruku uroiga Maera ri tondu ndike uria kuhana ri ungima hakwina mai mahi ni wodi neighboring ward jira itagwa South Lake ungima handu hegwitwo Kongoni uthie Maera ri ona wina ngari ithiragira maguru rukungu no waigwa ndocio ni maraheo milioni 3 cia guthoko improve barabara no wona no matira improve riu kona andu aria mathuritwo andu acio ni maferithetie nima ona thini wa Nakuru County gwiciria kundu kuria gwithutha thini wa infrastructure
kana mabarabara na kä nä maä mahiå ndenda tå hå må ke no rä rä bona kä no uge wä na å mä rä ru atä andå arä a mathurä two nä o maragiria andå makoe kura nä tondå wakoragwo kä mahingä ria maå ndå no uge å guo nä mara nä maracangä ra å horo wa andå acio kå giria andå makoe kura tondå nä kå igua må ndå arakarä te rä u rä ona ndagä thiä rä na tå gakä mwä ra atä rä rä tiga kuga å guo thiä tuoe nä getha tå garå re andå arä kå tweherie no nä macontributete andå kå rakara makiuga ndä ragä thiä ndä rateithä thengiå må no horo nä kä wareherwo gä kombe-inä kä u tå gä cokererie ngå korwo ngä rora SMS o ndå mwe na mawoni na ciåria iria må tå tå mä ire thä inä wa Facebook page citå twä na må thuri å gwä two John Kä hä ko nä wakuma maä mahiå Naivasha Nakuru County